Gatha cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na niria kinya ithaa riria ngukwirire ni tondu ni ngukwirite ati ndina mugeni wa gitio uroka na mundu wa Ngai mwendete ni tondu ni mwendete nyimbo ciake na riu ni arikitie kuingira thiini wa studio cia Gikuyu TV na nije cigo iria egukuhe ni igukuhe mwihoko na kirigiriro no menye ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni tondu gwira utire mundu utakorwo na karugano no ni atiriri kiambeia no gikogi kinini no muthia-ini mandiko makaiga ati we ni guthegea ugathegea na tina njeru thiga thiini wa studio na nyambe nguririkania ati ungienda kwaraniria na ithuĩ uguthii kwa Facebook urore fan page itagwo Gikuyu Television nake ni egutwira atiriri hihi ni akoragwo thiini wa Facebook hihi ni akoragwo na namba ya thimu maundu mau mothe ni ukumuria na wambiririe ri kuria kiuria kuma ndagika ino tondu ndenda kumunyita ugeni thiini wa tabarira ya gukenga nigetha tumumenye makiria na ninge tumenye atiriri niki kiu kigeni aranjira tondu aranjira ati ni arenda guteithia muini koguo angikorwo wi hau na wi muini ni wega uthikiririe muno wambe utiga maundu maria mangi ugwikaga ni tondu uteithio waku ni mukinyu jeru thiga yes kwerwo atia uthira uru karibu gwa Gikuyu TV asante sana na guku ni gwa Gikuyu TV njuyo tuonagira mitambo-ini gwaku nyumba gwakwa nyumba ndindandiroreire gukenga na andu akwa hau riu njuragia ni nginya ri ngonekana gikaro kiria riu ni ngugoca Ngai muno gukorwo guku thengio muno na nikukuria ciuria nyingi tondu ona ndira gukuria nginya ciuria cia sati iyo wikirite no renda ya ri ndikwamba gukuria maundu maingi ngwenda wambe urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV no gicoke umwire njeru thiganu sawa atiri mwiroreri ni ngwenda gukugeithia thiini wa ritwa ria Jesu wi mwega nie ni njitagwo Njeru Thiga muthuri muhonoku wendete Ngai na muhunjia muruti wira wa biacara na muini na kwoguo Ngai akurathime muno ikaroro hau ni ngutaririe nie ndiu mwathani arogocwo amen thank you muno Njeru Thiga na tondu ni bangite gukuria ciuria nyingi muno ri turenda kwamba gukumenya ni twamenya Njeru Thiga no kumenya mundu ri andu aingi meciragia ni makui makuonaga ringi ukiina kana ni mucemanagia nao mukanyua cai no uma waku wi thiini waku no twende kumenya Njeru Thiga utanakinya hau ukinyite ri no utanakinya kuina nyimbo cia kuigetikira kana ikendeka ri no tuigue karugano karia ugereire na nginya tumenye kwa ihinda riri niki ukoretwo ugika ni karugano gakwa ni kanene muno makumbi tondu otoria uiguaga atora wonaga otora nyinaga ati niri ni ihwa riega no rimite tumigwa-ini turarakaga nyinaga uhoro wa undu njui maundu hitukire na kwoguo ngiaria uhoro wa rugano rwakwa ningi ciarirwo kundu gwitagwo mathioya gatura getagwo Gitugi getagwo Cui na gacagi getagwo Karuku ngurumo-ini cia mai ma Mathioya kuri kunyite yo guka hihi no atubiraga Mathioya uhoro wigi gwithambira ndithambirite muno Mathioya na andu aria na njui mwirore guothe uranyona wa itura riu kana andu aria mena Nairobi ma njui ni moi ndari ukihi gia kawaida wigi muguthambira na muno ni ndathambiraga itari nguo koguo ni manjui muno itura ria gwitu na uhoro wigie kuhonokia andu magwa mai-ini ituku Mathioya waganuro wa kawaida kiati riu ati tondu kimwana fulani kiranjirorera haria kireciria ati riu ndaumire uguo ndangiciarwo gicoka riu ngiuka ndi muini uguo riu ngonekana kamera-ini acha ndari ukihio kinini ngithii uguo ngurite na waganu rimwe no remi no thingu rimwe no ngenaga muno ni tondu he muciari wandwarire kanitha-ini riria ndatwarirwo kanitha-ini ri kuu nikuo ndamenyeire atiriri yanga no nyinage ndira support muno githomo kiria kirekuo thukuru kirathomwo riu thiko ici thukuru tondu githomo kiu korwo ni kiari kuo hindi iyo ingiri mbere muno tondu githomo kiu ni kiramurika taranda na kwoguo korwo ni taranda yakwa ni yamurikirwo hindi iyo ndari kihigo kinini ningiateithirio guthoma mathako mau ningiateithirio gwika kindu gitagwo guthoma riu maundu maria ndireka ma uini maundu mau kwoguo ngigituika oro githoma
thoma ndĩ Sunday school ngĩmenya kũina na ndĩ kũndũ gwetagwo cukuru cukuru nakuo rĩ nĩ ndateithagio nĩ mwarimũ nĩ ndete mũno ngĩgamba tondũ nĩ ndarĩ mũndũ wa machachari nĩ ngarũgamire oro ũguo kĩrathi gĩkirĩte njuge ndĩna rwĩmbo na nĩ ngũtunga rĩu ndatungagĩra ora twana twĩ cukuru ngatũtungira tũrwĩmbo okorwo nĩ nyĩmbo cia macindano iria ithiagwo makanitha macindano tũrwĩmbo twatungaga icio cia gũtũma na maita maingĩ nĩ twahotanaga rĩu ũguo nĩguo ndagĩkũrire no ndiĩciragia atĩ nĩ ngatuĩka mũini atĩ ũrĩinaga atĩ TV-inĩ atĩ mwĩroreri ũnjĩroragĩre hau ndirĩ ũndũ ta ũcio ndoĩ ndeciragia atĩ rĩu niĩ ndĩinaga oro ũguo na kwaya na kĩ ndagĩkũrire ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa ndagĩũkire Nairobi na ndoka Nairobi rĩ reke njuge rĩu mũtũrĩre nĩ ta hau wambĩrĩirie wakwa gũka Nairobi niĩ ndiokire atĩ kũrĩ andũ aitũ tondũ gũtiarĩ andũ aitũ gũkũ ũrĩa ndekire rĩ ona arĩa marĩ aitũ ndiendaga kwĩnyitithania nao tondũ ndokire niĩ ngĩanjia gũikaraga kũndũ ndĩ wika na ndoka rĩ he mũndũ wanyandĩkire wĩra anyandĩka wĩra rĩ ngĩcoka ngĩona wĩra anyandĩka rĩ nĩ ta ndĩrahĩte nĩ ta ngũthiĩ ũru we ngĩrega wĩra ũcio na tondũ nĩnjũĩ nĩ aranjĩrorera rĩ ndigũtinda ngiuga nduru no nĩ ndacokire ngĩũra ngĩandĩkĩtwo nĩ andũ aingĩ ũguo amwe makanyandĩka tũkioski amwe makanjĩka gũtinangia thũkũma amwe makanyandĩka kũa waru amwe makanyandĩka mĩkawa amwe nginya mĩci gũtirĩ wĩra ũngĩrwo wĩra waruta wĩra fulani ngwĩreca nĩma nĩ kahũa kaimĩte mĩigua-inĩ gũtirĩ wĩra itarutire no rĩu rĩ wĩtũ ũndũ ũrĩa mwega mũno Bwana Makũmbĩ ũngĩkorwo na Ngai thĩinĩ waku we wĩ mũtongu ũngĩkorwo na Ngai ũthingu njĩraga andũ ũthingu nĩ ũthamaki wĩ mũthingu wĩ mũthamaki no ũthi kũndũ oro guothe so ndagĩkũrire oro ũguo no ndĩ kũndũ gwetagwo Isiri ngĩcoka rĩu ndĩ kũu Isiri rĩ nĩ ndonire atĩ ndigũcoka gũikara na andũ ngĩciria no ndĩthondekere kanyũmba gakwa ngĩkora handũ harĩ na tũkioski kioski mwena ũyũ na kioski mwena ũyũ ngĩthondeka kanyũmba ka maratathi rĩu kũu hau nĩho ndaĩtũraga hau nĩho ndaikaraga ngathi kanitha ngacoka ngoka rĩu ngathinĩkĩra thuti yakwa hau ndaina thuti ĩmwe kanyũmba ka maratathi kanyũmba-inĩ ka maratathi no ũrĩa ndekaga thuti ĩyo rĩ ndiamĩkĩraga thikũ ici ingĩ tondũ wĩra ũrĩa ndarutaga rĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kanyũmba-inĩ kau rĩ rĩmwe ndaheagia mbembe rĩmwe nĩ ndacinaga ngwacĩ na ndũma ikwa nĩ njinĩte mũno ici kahara ngahara ngacina ndũma ikahara mbembe no ciaharire mananathi no ndendirie makĩhara na no ndendagia kĩndũ gĩgwĩtwo rĩu ndendirie icio ciothe ngĩharaga ndĩretĩkia harĩa rwĩmbo rumĩte na tondũ ndĩrenda tũthiĩ burĩki rĩ he kĩũria ngwambaga gũkũria tũtanathiĩ burĩki tondũ andũ ndĩronire ndareherwo advert gũkũ ya Diamond Achievers ndacoka ndona wĩkĩrĩte ũtarĩrie nĩkĩ kana nĩ kũheana maraheana cati ici iraheanwo nĩ Diamond Achievers mũndũ wothe member wa Diamond Achievers no egĩre na cati ĩno no egĩre na rũri rũrũ mũndũ wothe member nĩkĩ ĩkaga Diamond Achievers rĩ nĩ ta igiuga nĩ kambuni nĩ grupu ya aini ũrĩa Diamond Achievers ĩkaga nĩ atĩrĩrĩ mũndũ okaga oro kũrĩa arauma ũgakorwo we wĩna kĩheo no wende kũinaga no nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ ũngĩina atĩa rĩngĩ ona mũndũ ena hau no ndarĩ na mbeca na nĩ ararigwo atĩrĩrĩ gũgathiĩ atĩa nduĩke mũini tondũ ingĩtua tiga nĩ harĩa rũgano rwakwa rũrũ nĩ ingĩtua kuga ũrĩa ndainire rĩ kwarĩ rũgano rũnene mũno ngĩkaina tondũ nĩ ndarigagwo atĩ ndiũrĩ na mbeca cia kũina ndingĩhota gwĩkinyĩria arata aini ndiarĩ ndiarĩ na mũrata mũini handũ atĩ no njuge atĩ nĩ mũini fulani wandeithirie ndiarĩ hĩndĩ ĩyo no ũrĩa gwathire rĩ na noguo kwĩ mwĩroreri rĩu wanjĩrorera ndarĩ mũrata mũini na ndoĩ gwĩkagwo atĩa no niĩ nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ nĩgetha nduĩke mũrata wa mũndũ wothe ũhana ũguo
na atuike murata wa Diamond Achievers tondu Diamond Achievers iroya mundu wothe wina kiheo kia wini no ni arigagwo angiambiriria ku mundu ucio ya muoyari imuraga uko tuike member wa Diamond Achievers watuika member nduri kindu witagio tiga ka registration kau kanini mundu etagio ndaici ni makoretwo magitia ka registration ga 5,000 peke yake riu ithuĩ twathi kuu turaini na nduramakane kana ni uinite kana nduri waina wi muini oro wothe ugathi ukiandikithia we andikithia we wi member kuina nduketio ona nduru studio cia utimwe kana igiri koguo urathie o studio ria kwenda kuinira ukabukirwo ukauga ndenda kuina muthenya fulani ukabukirwo muthenya ucio ndungiheo mundu ungi ni waku uguo niguo Diamond Achievers ireka. Thank you mundu gwitwo Njeru Thiga na no akigwa we uranjirorera hau na we muini kana ndwenda kuina kana hihi ni uri kiheo gia kuina no tuge utheri ni moneku na kuringana na rugano rwa Njeru Thiga no akigwa rwimbo rwainite ati ni ihua riega riumite tumeigwa-ini turarakaga no igwa uria anararakirwo ni muturire nie njetaga Makombe Pilot no kwamba kuhumuka no ni tugucokereria njui Njeru Thiga ni gukorwo agitwira maundu maingi ona no egutuhuteria nyimbo ciake imwe cia iria ainite nigetha tuigue mugambo ucio wake twendete gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Gatha cia mwanya mwiroreri urathi na mbere kunyitana na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga twĩna muini ogwitwo Njeru Thiga na wakĩigua aimĩte kũrĩa Mathioya na wakĩigua swimming pool ĩrĩa oi nĩ rũĩ rwa Mathioya ũguo nĩ agereire o mũtũrĩre ta ũrĩa ũgeragwo nĩ imwana iria ingĩ atanakinya hau akinyĩte na kũringana na rũgano rũrĩa atuhe rũgano rũraihu mũno na nĩ ahota kũhũthĩra ndagĩka nini koguo nĩ ta kuga atĩ ona na rũgano haraihu gũkĩra ũguo na nĩ wega ũkamenya atĩ o mũndũ nĩ arĩ kĩambĩrĩria gĩake na nĩ atĩrĩrĩ o tũrĩa ngũkwĩrĩte hau kĩambĩrĩria nĩ atĩ ndukanamene kĩambĩrĩria gĩaku nĩ tondũ ndũkarĩkĩrĩria ũguo wambĩrĩirie na nĩ waigua nĩ atũreheire ũhoro mwega mũno na ndĩrenda kumuhe kanya gaka nigetha atutaririe horo wa nyimbo ciake riria ambirie kuina tucimenye na ona ingiaturirikanie tondu ingiona anga njikarangu nginya ringi tukariganirwo ndira aturirikanie undu gwitwo Njeru Thiga tondu ni ukire muthi no nginya witamburukie na ndenda nie na mwiroreri wa Gikuyu TV tukorwo tukimenya Njeru Thiga ambirie kuina mwaka uriku hihi ni ndambiririe kuina 2006 niguo ndambiririe kuina na rwimbo ruriku ndambiririe kuina rwimbo rwetagwo Njahu Njahu ni rwimbo ndaugaga Njahu no rwimbo rũu ri njiraga andu atiri ndainite tondu niguo ndakore ni ndendete amba muini ũrĩa wĩtagwo Philip Kimani tondu muini ũcio ri niwe ndageragia kwĩgerekania nake tondu ndona nĩ araina nyĩmbo akahiti akaina amba ngoda atiriri ndaracaririe Ngai kiritwa bandi arahiti ndarita gicaririe Ngai kiritwa bandi njigwite Njahu ndacokera maita meri ndani ndicokere Njahu ngigerania ai wakwa mwiroreri wangurire maitho ngũkũrĩire gũtiarũa uri gĩtiagĩthire wega ngiongerera karũmbo kainagwo hau na ndũgetwo ngombo ringi na ndũgetwo ngombo ringi ngĩona rĩu nĩ rũrendwo nĩ andũ nĩ rũrendwo guo ngĩcoka rĩ o CD nĩ ũroyo rĩ nĩguo ndainire rwĩmbo rweragwo mwathani ndukareke ngenererwo nĩ thũ ikiaga gũtheka rĩngĩ rwĩmbo rĩ ngĩona ndĩrwĩtĩkĩrĩka rĩu kumanagia na hau rĩ nĩguo ngwĩciria rwĩmbo rũu ndaikarire kĩndũ ta mĩaka 4 ngĩendagia rwĩmbo rũu ona gũtuĩka ti kwendia kũrĩa kwĩragwo atĩ kwendia no Njeru nĩ ambĩrĩria kũmenyeka na gwĩtagwo handũ ona gũtuĩka niĩ ndiainaga nĩ njugire ndiainaga rwĩmbo rwakwa atĩ nĩgetha ngendagie CD ndioi nĩ ciendagio nĩ mũndũ niĩ nĩ ndathiwarĩte mũndũ akaine pastor wakwa ndamũtwara akaine rĩ niĩ rĩ ngĩona haiya gũkũ nĩkuo kũinagĩrwo ngĩmwĩra atareke ngerie karoro nani no nyine tondũ he tũrwĩmbo nyinagĩra andũ ngũkwĩrĩte atĩ nĩ ndatungagĩra andũ nyĩmbo o nyĩmbo ici ndamatungagĩra rĩ nĩ ũcio ndathire ngĩciria atĩ kaĩ itangĩtunga nani twakwa rĩu ngatungaga ngainaga rĩu handũ wa kũinĩra andũ ndiagĩthire ngĩrekondi tondũ nĩ ndathiaga kũndũ kũngĩ ngetio CD crusade-inĩ tondu no ndirĩ na CD ya kũina ndainaga live so ngĩciria nĩ rekondi ga CD ga gũthiaga kũinĩra andũ nĩgetha ndetio rĩu nani nganeana rĩu hau niĩ nĩkĩo gatũmĩte nyine no rĩu ndaina rĩ rĩu gũgĩũka mũndũ tawe mũtangathi akĩigua kiuga atĩrĩrĩ
taru toro gicera he studio fulani ta gwitu kwa Diamond oke okore he unina wega ngire CD yo uguo niguo ni ndekirwo ni ndecokire kuigwa radio-ini nyinite mundu kareke ngenero ndithu riu uguo ndagitura na rwimbo ruu ni ndagicokire ngigikinya ngiciria riu kuina rungi rwimbo rwa keri ngina ndainire na ndina thina muingi muno tondu ndiari na nduru na mundu ria wanire kondeire rwimbo ruu ndiarikirie kumuriha ndaririkanaga yatigana nake tawo Charles Kingori ni aratwirorere ndiarikirie nake brother ucio ni andithirie o kahora nginya ngirikia kurekodi nayo video yake orake ndagwirire horo ugo brother wejo ai nituka brother dia sokari gukari harora thabu etagwo kapoa ndio wa ihurire bica iriku tondu ndai na thina muingi muno hindi nirwo ro ndiraina uria kuri na irema ngothie ngimomoraga nake Ngai akimomore agikumomorera na no ruo rwina rwimbo rwa rwiragwo atiriri na hindi yo ndiamenyaga ati nĩ njigĩirwo irũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki kwoguo nginya karwĩmbo kau wonaga nĩ ihũa rĩega riumĩte tũmĩigua-inĩ tũrarakaga rĩu kau rĩu ndagĩcokire ngĩkĩina rũu na rũrĩkũ rũngĩ rũu nĩ waikaranga we ona gutuika kakarere athiagwo ni ndiendagia riu ni ndigugicoka nguhe rugano uria gwacokire niki giacokire atuma kugie na nyamu no ori itagwo Diamond Achievers tondu ria ndonire atiriri uini ucio wi muthako guo ri CD tutirendia niguo riu ndiracokire riu oro riu muthenya ungi ndirainire rungi ruretwo Calvary rwimbo ruru ndarutire Calvary rurerwo rekeriu gitumi kia mutharaba kirutire wira tu ngoro citu na meciria maitu na mĩĩrĩ itu na kiria giothe turi nakio Calvary hau riu niho nginyitie ndaruthakire muno hindi ya Pasaka thank you muno na ngenete muno tondu mundu rike ngwire ni kuri handu mundu athia akora ni agwa moko-ini mega tondu gutire ni nyone ngoretwo ngiruthiriria aini muini wothe agwa guku gwa Gikuyu ukona muini ucio ri ni agia na gwitikirika ukona mundu ucio ni aramenyeka ni tondu karumbo kau ri ti karumbo ni rwimbo ruu ri ni rwagire na kumenyeka andu makoragia kumbe niwe winitio na ruru no mararuona hindi uraruthaka rwimbo rwaku rurakirwo ni makumbi nikio ngwira muini oro wothe aikare oro hau athikiririe kaundu karandina na turenda guthie break mundu gutwenjerwo thiga na ni ndiramu ni gukurenga ta huthira ndagika second ta 30 to 45 utwire ati ni gutwirite ati ni gutwira ati anga kioneki wararakirwo uguo ni muturire ugikare rekondi rwimbo ri ni hori cia riokire thutha wa kuhitukira ruo ruu ruothe ri na ndiaina ngikare kodi kana after kurekodi kahua hena after kurekodi ngiona atiriri ndirendia CD na rwimbo rwakwa niguo rwendetwo niguo twokire na kaundu gaka ga kwendagia nyimbo online ugakoragwo we no to nginya utinde riu na CD icio tutigani nacio taini tutigani nacio kaimana riu tukigia na mbratho ngitweciriria atiriri no tuthondeke kanyamu mundu o hario na thimu yake ri o haria ari na thimu yake ri no ahote gupromotaga muini nginya nja wa bururi no erorere nyimbo cia muini na muini ucio agakoragwo ari haria ari ni arathukuma ni arona kindu kumanagia na muini ucio wona mundu athikiriria rwimbo rwaku ni arakuriha uyu ro haria uri kau niko kaundu kana twokire nako na niko riu kaundu gaka turenda twarie horo wako nigetha kaundu gaka ri kila muini wothe etikire akoe muini munini uri oroka na uri oguka na nikio ndakena muno ni tondu wa muini wothe utaini tondu arikia guka kwi mundu ukaga kwa Diamond okoguo hwaini egukorwo akingiria mbia oko umuthi kurekodi akarikirio rwimbo rwake hwaini egukorwo akingiria mbia tabe tuhinyire hau turathi na mbere wega na tabarira ya gukenga iria kuheage mwihoko na kirigiriro na igatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni njui wi hau wi muini ni urathi na mbere ukigia na mwihoko ukaiga he anakorwo CD maratathi matuire nyumba na andu matiguraga kumbe gwi kaundu kangi kega gokite na nikio nie ngwiraga ati nie nyendaga o gukwira kaundu kangi guteithia na ni njui muthenya wa umuthi
nä racokeria Ngai ngatho tondå nä å raiga atä å theri nä muoneku. Niä njätagwo Makũmbĩ Pilot, no gå ikä ria nä tå gå cokereria thutha wa kahinda gatarä coho. Ngata cia mwanya mwiroreri nä twacokereria na rä u twä ikereka-inä rä a må ico nä getha tå korwo tå gä tiriha tabarä ra ya må thä, no nä ndä ramenya atä andå aingä nä marahoya narä korwo ona hihi nä twongererwo mathaa, no rä u ningä no nginya rä u tå kä ehere må ndå gwä two DJ Afro tondå nake e må rango-inä akä kå ingä ra, no tå tanamweherera rä nä ngwenda må ndå gwä two Njerũ Thĩga he kaå ndå ingä enda tå hutä rie nä tondå no nyende andå aya maratwä rorera rä na nä ndä aini aingä må no manjä roragä ra aingä må no moä kaine na matoä kaine na he kaå ndå wa gweta kå rä andå angä nä makoä na hihi gakorwo ge kageni kå rä andå angä na no nyende tå kä mateithie tondå gå tirä kä ndå kä ega ta gå teithia må ndå guoko kå rä a gå tambå rå kaga gwä ka wega rä nä kuo Ngai arathimaga na ndä rona å cio tarä å teithio wä rä te må ndå atä ndagakue ngoro nä wä ini nä tondå nginya no aine arä o harä o no thimå-inä yake akamå kagä ra kanyamå rä gå tirä kä ndå kä ega ta kä u tondå aini nä mathä nä kä te må no thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ rĩ nĩ ngoretwo ngĩtĩra gwĩtĩkĩrĩka kumagara thĩinĩ wa maũndũ megiĩ biacara ona maũndũ ta maya megiĩ kwendia nyĩmbo online niĩ ti kumagara atĩ nĩ tondũ wa kũ-invite atĩ nĩ kanitha fulani atĩ gũthiĩ kũhunjia kũndũ actually ndirĩ ndathiĩ ona US ndathiĩ atĩ gwĩtwo atĩ ndetwo ngahunjie kũndũ no ũhoro wĩgiĩ online marketing maũndũ megiĩ biacara cia online maũndũ mau nĩmo ndĩrageria kwarĩria andũ ona anake aitũ arĩa maratũhũthĩrĩria hatirĩ bata gũikara thĩ atĩ ndũrĩ wĩra nĩ kũrĩ na maũndũ biacara ũndũ ũngĩhota gũthondeka biacara online na maũndũ mau maingĩ no nĩmo nĩ kũmaria haha no mũndũ oro wothe rĩ tũkũheana namba ciakwa nĩngũheana namba ciakwa na namba cia wabici kũrĩa ngoragwo nĩgetha mũndũ wothe no atũkinyĩre njĩra ĩrĩa ta rĩu ingĩtua kũheana mfano na mũini gũthondeka nyĩmbo ciake online rĩ nĩ tondũ ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno wĩkuo rĩ ũrĩa ũngĩkuo nĩ kila mtu no uhote kwendagia nyĩmbo ciaku na M-Pesa ũndũ ũcio no wĩkuo nĩ kila mtu na no wendie onawe oro harĩa ũrĩ no ũthondeke na no wendagie na no ũheane nyĩmbo ciaku tondũ andũ aingĩ makoretwo mũndũ athondeka rwĩmbo rĩ nĩgetha rũmenyeke rĩ marũtũmaga na WhatsApp rwĩmbo rũrũ rũtirĩ kĩndũ rwa kũhe no nĩ rwamenyeka nĩ gũthiũrũrũka no nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ hĩndĩ ĩyo warũikia na WhatsApp rĩ mũndũ ũcio arwĩrorera rĩ kĩndũ gĩkaingĩra thimũ-inĩ yaku handũ ha gũtũma oro ũguo tu na WhatsApp rĩ ũka gũrĩmie kana gwitũ nĩgetha nguonie atĩrĩ ta hũthĩra njĩra ĩno wone nyĩmbo ciothe ũikĩtie na WhatsApp thaici ũnokorwo gũikĩria ciringi ndĩkwĩrorerwo tũhũ no rwĩmbo rũu rũgagũikĩria kanyamũ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩyo ya digital ĩrĩa ithuĩ tũrahũthĩra ya gũtũma mũini wothe athondeke mbeca njĩra ya M-Pesa nĩ ta atĩa ta rĩu mũndũ angĩenda rwĩmbo rwakwa rĩ mũndũ athiaga harĩ lipa na M-Pesa athiripa na M-Pesa rĩ agekĩra agathiĩ paybill agekĩra 865760 paybill business number 865760 angĩenda rwĩmbo ta rũrĩa rwerũ rĩ egwĩkĩra NTV C 053 wenda rwĩmbo rwakwa rwerũ ũkwandĩka 865 any paybill business number 865760 ũcoke wĩtio account wĩkĩre NTV C 053 ũnyitithanĩtie weka ũguo tarora wone thaici weka ũguo una test tu wikire wetio amount ri wikire kuma ciringi 50 guthie na iguru kire giothe ungikira wona wekira hau uguo one ugukorwo hena kaundu karathi na mbere ugukorwo kiigua ugukorwo kirorera karathi na mbere tondu urikoragwo hindi iyo ni takura wanjikiria no takura waikia iyo gwikia tu kajamuka waikia urikoragwo tari kura waikia na waikia kure iyo ri nginya we mwenyewe uragura ri wagura rwĩmbo rwakwa ri no igwe uhurirwo thimu ni Diamond Chivas oigwe werwa atiriri ni undu wa kwitikira kugura rwĩmbo rwa muini witu Njerũ Thĩga ri ni undu wa gitumi kiu ni tukwenda gutwarana nawe tondu Njerũ Thĩga ni umwe wa aria mahitukitio ni kambuni tondu Diamond Chivas ino ri ni tutwaraga murimo ikoya ainie kama twara ng'ambo kama twara China muini o wothe
we andikithia guku wa ko ni kuota kwendia nyimbo ciaku online na to nyimbo hena maundu maingi muno mareko online mundu ria watongoria muno maundu-ini mau onekaga aiko no ahote gwika uguo kiuini ri biashara tutimuoe tuthi nake agatwarwo kundu ta China taru hindi twirika guthi gutwarwo kwera nyimbo citu Misiri Egypt tigucoka Misiri yani ya background Egypt mwiroreri karibu sana muno ni muno kai nginya Biblia-ini ikiugite mirigiti iria i micore mithaka ya Misiri Terediga uhoro waku wina cama muno no riu mathaa maitu ni mathirira ni kuingatwo turaingatwo ni kwenda riri ni ngugwita ringi nigetha tuteithie aini aitu tondu mangiteithika ona ni njigua ngenete no riu ngwenda utuhe namba yaku ya thimu nigetha makuhurire na makuhurira ngehoka thimu yaku ina mwaki wega tondu ni njui andu aria manjirораgira ni moi koguo ni njui ni megukuhurira thimu muno umahe namba yaku ya thimu nigetha mataririe na ngikohi mukiri na ka office umete hau thimu yakwa namba yakwa ya thimu nini mwenyewe njoyaga ti ati kuoyo ni mundu ungi ni nguoya twarie nawe mwirore na ni ngukena muno ngeigua ati wanjiroreire haha tabarira-ini ya gukenga ukindora uguo guku gwa Gikuyu ngaigua wega muno ni 0725 322 726 ungika wega muno wona owahurira ukahinya 11 owahurira ukahinya 11 ukahinya uguo 1 0725 322 726 we furashira una wafurashira kithina wafurashire bata ni uhinye 11 thank you Njeru Thiga ni wekaga muno ndu wa gutucerera ni njui mundu mihango mingi muno na gutwanira ndagika icio thate ndingikuga undu ucio no huthu na makiria undu uria wangenia muno ni tondu no wateithia mwiroreri wakwa undu ucio niguo wangenia muno tondu no wamuteithia na ni njui kuma rucio ni njui ni mari nyandikagira message ya kuga turehere Njeru Thiga ringi nigetha haria turatigireire athie na mbere na magwitia no ngugwita no ngoka wewe ukindibure thank you muno utinde wega na Ngai akurathime na Ngai ahena kamweke ni ngugwita ringi guku wa Iko TV thank you mwiroreri witu twendete na ni tondu woguo watuhe mathaa maku watuthikiriria ni njui no wateithika makiria angikorwo wewe muini na makiria aria maraiga ati anga ndi muini mweru ndi muini ureukiriria ndi muini utamenyekete riu hena gitumi riu gia guthina mbere na kuina ni tondu wini waku tu watuhu wira uria turutaga Ngai ndangiturutithia wira ndangituma turute wira wa gutuconora na ni wakiigua ati ni hari na gaceneni na riu ni tuguteithika nie njitagwo Makombe Pilot ngirora mwena uria ungi mundu ugwitwo Sunpark Mukenya mena Joseph Irungu kunyitanira na mundu ugwitwo Ibrahim Mushiri nio matuma tabarira ino ikorwo igukinyira na njira njega na njira igwete mitambo-ini ya Gikuyu TV nie ngetwo Makombe Pilot onginya muthenya wa rucio ria twakorwo nawe ringi thiini wa tabarira ingi ya gukenga ugie na miaraho miega ni tukwendete riu twitikirie DJ Afro nake aturehere thenema yake na ndukehere ni tondu undu ucio wothe twaria ugukirikerio na thenema ya Afro. Thank you.